Dr. Love. Yes. Toko misete? Ona niko misete muno. Ureire ko. Yamya ati yoguko, yoguko. Yes. To waka bururi. Eguo. Na turawaka na njira ciothe. Miaka ithira karangi. Tuteire murekie gwaka tuhake rangi. Ndrona magiciaka kana kwenda guthii raci. Ngi twenda kugetha nje iria ciagiriire. Yes, ngakeithia murori witu haria hothe uraturera uri. Ndakugeithia muno. Ndiri ndiracenjia maritwa. No Willy Kenyanjui kana Willy Kinyash kana Dr. Love. No toria ngwiraga ndi ndagitari wa miti, ndi ndagitari wa wendo. Ko wi hau na wina thina wa wendo. I am the plug. No uje thina ni tugutwika kunyitanira oroho. Ndikire mwandiki wa mafuku, moria tungi rugamia relationships citu na hiko citu na oroho ndi mutarani na kambuni itagwo Couples na hwaini wa muthi twina ndereti bitu muno na ni diretikia by the time turarikiriria ni tugukorwo tukeria gwetha kihonia na nigetha tutuike a kumenya atiriri twerekeire naku even as a society. Right. Yes. He icire kwina ritho cirigite kuhanika kuri kaunti itu ya Nyeri cikarega mitheko kairi tugetagwo Chantel. Kairi tu kanini tu ugatwika ni kanyitwo ni mamawe agakahaha makimwiri agacoka kona ucio ti muiganu kaka ni gutinania njoke thii ngate tigaike gwa kinyiri atia andu aria mafati gukorwo magitu rangira na gutwenda ni matwika ciko ta icio tugu trust u ciana citu igikara uku ni undu wina kieha muno muno and especially ni undu wa ciana citu no togo rauga society tweka kinya handu ati andu aria magwo ni gukorwo me protectors and that's the fathers, the uncles, the father figure. Ugakora hindiria mwana tocio nyitirwo ahamo kimwiri ni mamawe ndona ndukwenda ku imagine at the point of death ya mwana ucio ruo ruriagereire na ni arona fiu nureka giko kiu ni mundu oi na unfortunately ni to normalize it. I think the noria munene twina gweza society ni ku normalize maundu maya makahana tari kawaida. Yes. Na gugakorwo he handu twatereire ikinya mikarire-ini ori andu maikaranagia tene tondu ni nguririkana mama mundu retwo mama ni mundu mwe wahetwo gitio muno and especially undu-iri-ini witu wa Ugikuyu koguo gugigakinya ati mwana ucio ni ekugerera giko ta kiu moko-ini ma mama wao he handu twagire na disconnect as a society, as a people. Tugitiga gucayanira na tugitiga kwendana na riu ri society ria turatura thaici ri unfortunately tieria tugaga ati it takes a village to raise a child. Thaici I think mwana urererera we wiki tondu nginya andu aria mangiguteithia kurera mwana ucio ni acio amwe right under your face. Yes. Yeah. Hey Dr. Love, it's very sad. Ni muthuri uriku ucio ungiukira tu we eke kinyamo kiao nyamugo ni undu wa kieha muno na no wega tukorwo tukimenya turi na andu batembea guku uguo magithii na maguru no thiini wao hatiri na umundu ni unyamu wiyurite thiini wao. Na no nyende twambe tuyuria atiriri niki githondekaga mundu ngetha atwike mundu ni tondu no nginya tugeria gwetha miri ya haria tumite nigetha nduike wa kumenya because kimwiri giki ri giki gwira ni gicell. Yes, true. Gicell tu ya gukua mwiri uyu but mundu uria wahu wiri ni mundu ucio wina wana thiini ucio ni mundu wana thiini. That's true. Na mundu obago ni maundu maingi muno kwina biological features kwina spiritual kwina psychology philosophy all these things icio citumaga mundu atwike mundu na undu umwe wa maundu maya ri ni kindu kimwe twitaga atiriri self awareness. Tugakorwo atiriri ni turagia na gutaukwo mundu nu ni tondu hindi rio tangikorwo ugitaukwo mundu nu niho ugukora no wike kiko o giothe ona kia unyamu ni tondu nduri uragia na utauku
waku ucio uguo ni kuga atiri no wonde muthuri mukuru ena miaka 70 no tondai aragia na utauko uyu ri ndareciria ta mundu mugima areciria ta mwana na no utugane na kamwana kanini ka miaka 12 no ni tondu nikagite na kindu gitagwo self awareness wakora kamwana gaka ri nikatwikite ga gutaukwo kuguo hena maundu gatangika ni tondu wa gukorwo na ugi ucio wa gukorwo na utaukwo wa mundu no so to mundu gukorwo na miaka to mundu gukorwo na njuri ya hoite na uthikino yakwa gwira gatio kuru ni ya mbeca hallelujah ni uhoro wa gukorwo atiriri ni urataukwo gukorwo ri mundu niki and so the question is wina that self awareness ya gukorwo mundu no and then the other thing ni kindu twitaga morals kana moral agency tukayuria atiriri morally turiha na ndreciria even as a society morally we are doing bad tungikana nyamu ici cia CBC ri ndreciria twikuria ni BBE kaire ni ndu ira ya the ya iguru ni exceeding expectations to approach ya mwizo ni riku to approach to yana guku the pio when it comes to morals morals hituri ni cikuite tugakorwo riu morals tu ni twagire mihaka ni tondu toguo waiga atiriri mwana angionire anko yake ucio ari ta ngai yake ucio ari nita muciari wake ungi no riu ni tondu wa kwaga morals mama uyu niwe urathi kana karia kareti kangiona thina ati niwe kangihenyukira niwe uragathukangia so morals ituri ni cigite na gathina na no nginya tuko tukiuria ciuria cigana ona ni tumenya atiriri ni ha tutereire makinya when it comes tomorrow's ici turi nacio na njuge ngirikiriria atiriri ni nginya tukona uhoro wa ku balance maundu uria tureka maundu ni tondu uhoro wa ku balance maundu ni ho rathi ugakora ni twikire maundu ukirokia uria twaguo nkorwo tugika na koguo ndenda nginya go challenge aciari na ndemoria atiriri waine wa umuthiri muciari waku mwana waku ri maundu maria arakuona ugika ri ni maundu ugikana we ungimwona agika ni tondu maundu mangi ona ciana citu cirakura ciithoma kuma kuri ithui marona kuma kuri ithui maundu maria ureka we wita wahu mwana waku ri no akorwo ari proud kuga atiriri my mother is my role model. Good. Sure. Madam Catherine. Yes. Ni uga kaundu kiga muno kia morals mitugo itu ya yoreire ha kiu nikio kire tufati gukorwo tukiurania yoreire ha yorete niki na tukumicokia atia ngwiciria tukirora mikarire itu the indigenous way of living tene ithuĩ tugikura twareragwo ina village woyo gicagi kianyu ui muno ni hau kianda andu aria maguthiururukiirie na hindi iyo tugikura ri mwana areragwo ni itura riothe koguo na mitugo ri it was not upon my mom or my parents only to inculcate behavior yo njega yari ya mundu ndacamania na mami wa wahu ngirema ni ekungunya na ringiona ni ngwitigira mami wa wahu muno tondu ekungunya acokia thia nginye mucia njuge ucoke khoro ria keri no nginya ri horo ria keri koguo ri ona winjira ona ugikorwo no gika maundu maria ureka ri you're not only worried about your mom or your parents you're not only worried about home the society is watching you you are accountable no tugakura tukimenyaga uguo no riu uguo ngugite ri ours today even with our children ni a global village na Dr. Love ni agwa undu munene atiriri ithuĩ twitaciarire and especially ithuĩ turarera ihinda riri ithuĩ ni twagereirwo ni kuyuria atiriri uria twarerirwo to ni twarerirwo ri niki giki twagire na disconnect ureri-ini ni haha twagire na disconnect yoreri uria twarerirwo naguo no uria turarera ciana citu that ona mwana wakwa akiuga ati ni ekwenda nduike role model wakwa ri nie ni mariku mwana wakwa arona ngika right now ni kuri voices thaici wahu ni njui kwi maundu ona wi mugima uguo wi mugima he maundu wagaga gwika ni mugambo wa mami wanyu in your mind that voice still speaks to you
even to men he muthuri utangika arume matangika maundu ni undu wa unini wao uria marungirwo na riu thaicio na gutikire mundu uramoria but there is a voice that is still speaking morality to them ithuĩ tukwĩũria atĩrĩrĩ nĩ hatwatereire ikinya society tũrĩ nĩkĩ twanomalizire maũru ta marĩa tũrona atĩ mwana ta ũcio nĩ egũtigĩrwo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmũprotect ona ithuĩ tũciaranĩirwo rĩ my brother egũkinya atĩa ageka mwana wakwa gĩko ta kĩu where did we lose it even as siblings even as a family the family setup where did we lose it tondu tũrĩte kuma family ũgĩgakinya atĩ gĩko ta kĩu nĩ gĩgĩkwo ti mũndũ wa itũra ti ndereba wa cukuru anko koguo mwana ũcio rĩ ona ndanatuĩka abused the abuse is not even happening away from our homes it is within the confines of our home kundu kuria mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua protected taken care of that is where this is happening where did we lose it right from the family setup as siblings as fathers as mothers and it is unfortunate because we are failing our children ithuĩ nĩ twa protectirwo and wĩra-inĩ wakwa wa counseling muno ndiraga na ciana the children the teens the preteens and the young adults Dr. Love agĩtũteithia tũmenyerere ihiko citũ rĩ ithuĩ twĩkaga atĩa ni ndoraga ciana tondu there's someone who said that if you take care of the boys you'll not have broken men and today we have very many broken men and women in our society ni undu wa tumathina na tumaruo twa person who do such a heinous act on a child ungimuikaria thi haha and Dr. Love will bear me witness uthie umuchambuite right kuma childhood ni yake he gĩtũmi gĩa gĩko kĩu ekire so it is something that is complex but ciana nĩ tũracifeel we are failing our children we are failing our young people because we are not protecting them as we protected them and so the moral fabric of our society as he's saying it is completely torn nĩ ndaruku fio na aingĩ wakora Dr. Love andũ mekuo rĩ mena childhood traumas thank you tondu riri uyu twamenyaga uyu ni umwe wamenyeka out of so many mekikite no Dr. Love gagikoraga mundu aturaga na marakara aturaga na haho urigagwo niki mundu aikaraga tari murire kumbe ni kaundu ekirwo na kero riria ukaria we ni ukuraga nguraga na nĩ hau ndĩiga atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara gũkorwo na ũhoro ũyũ wa gũkorwo na kĩndũ twĩtaga self awareness nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a kũmenya ndikuhinyĩrĩrio na guoya nĩ ngumĩra na njĩra because nĩ andũ aingĩ mũno marasafa from childhood traumas no nĩ mekĩrirwo guoya koguo matingiuma wakora mũirĩtu rĩ ambirie kuhahamwo nĩ mũciari wake ekairĩtu kanini no ekĩrirwo guoya nĩ baba wao ndangiumĩra na gũkũ nja kwĩyaria mugani atĩa nĩ tondũ erirwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ugĩte ũguo no ngakũraga no rĩu ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ hena maũndũ ũngĩkĩrwo ona magakĩra ona kũragwo nĩ waninwo kĩmwĩrĩ nĩ wathira hena maũndũ because let me tell you gũtũra ũkuĩte childhood trauma ni undu wa mutino muno ni tondu what you do wikoraga nduraikara muturire waku wikara muturire twitaga a shadow life ni ta kiruru giaku no none kiruru gituragigubuata na gitia gukinyira hindi ria uraikara uri na childhood traumas ni uraikara muturire wa kiruru oti muturire waku otiguo Ngai akumbite wikare no hena mundu wokire akikira guoya thiini waku that ru we nduri wahuria tuonaga guku agitembea ucio tuwe wahu uria Ngai ombite agikimrehe guku muoyo wa riwa ni tondu wa fio wekirirwo ukimenyera undu ucio ukiambe guikara naguo na hindi ya wamenyera undu ucio waikara naguo ri niho ru wikoraga ori urathio ukurite ugikura ri ukambia gwika maundu tukambia kwiyuria ciuria atiriri mundu yeno mukweri no ni tondu nwetikirire undu wikare naguo nwaregire kwaria nigetha utuike wa gwetha kihonia ndikana ni ngwira kaingi atiriri
utangi speak out uge ndina thina na witikire ndina thina ndungituika wa kuona kihonia ni tondu kihonio gikuonekana after wetikira ndina thina uyu na koguo witikira atiriri ndina thina uyu ndina issue ya childhood trauma ni tondu wa maundu maria hihi ndonire baba itu agika mami ni tondu wa hihi maundu maria nie ndekirwo ni my uncle ndi munini no ndiri ndaria but now I will speak out na ni gutuika wa kwaria na tukiaririria uhoro uyu ri hena indo ithatu cia bata muno twaguo ni gukorwo tukirora na nicio ukoraga thiini wa undu tureta mundu ri cituikaga corrupted no wakora mundu ucio ri ndara behave ta mundu wa kawaida na kindu kia mbere ni indo twitaga values ni kondu hindi ya values cia tuika corrupted wabagia kumena maundu maria uronaga me moru wabagia kwenda maundu maria uronaga me moru na maundu maria uronaga me moru ukambia kumenda ni tondu your values ni cia tuika corrupted koguo ri miaka iho ri no igaga atiriri undu uyu wa guga giko ta giki ri ni unyamu ni undu muru no ni tondu your values ni wetikira cituike corrupted ukambia kuona maundu na ukurani koguo drona undu uyu uri mehia drona uri undu muru ni tondu your values ni cia tuika cia gutuika corrupted koguo ngori atiriri values ciaku iria uri nacio ri ni values cihana atia ni values cia gwakai kana ni values cia kumamura na kindu gia keri ni kindu gitagwo habits kana mitugo ukambia gukora urari na mitugo fulani no no wacenjia mitugo iyo wambia gukora na mitugo itari miega orona nginya saitani mwenyewe ni arakorora akaigatiri mundu uyu onari wa mwena wakwa ena mitugo itari miega mitugo ino ndirageni tondu mundu mugima ungitu anko akanyita kairitu kau kanini uguo ona ngoma ni gukorora akaigatiri ino ti mitugo yaku ino ni mitugo ni yathuka and you see psychologists will say ugika kaundu ugifuatanithagia matuko 21 undu ucio tuikaga habit koguo kaundu ga take 21 days no kaundu kau gatuika 21 days gatuika habit gukoraga ni undu muritu muno ni undu muritu muno and so we need to check it our habits na kindu kia mwico gia gatatu ni kindu gitagwo choices kindu kiria Ngai ahire mundu wothe ni uhoro wa matua wetwire matua na nikio nginya mucio turagirwo wa matuini gutire mundu ugathie ni kwenderwo ni mundu niwe ni tondu ni uhetwo matua wetwire tha ici urahihia tha ici uri na muoyo wetwire matua uyuria atiriri nie ndita ahuri nie ndita Dr. Avri nie ndita Lizzie after muturire uyu ri ndrenda guthie ku and so choices ithuothe turi nacio tuhetwo no keyuria atiriri gwika atia wina choice muthuri uyu muraciani ri to ni andakaritie muno tuguka hau andu aria othe arariirie ri andu acio othe mari na choice ya kuga no no maraiga yes kogo choice yaku I believe kuri nao marakorirwo na maraiga no ni tondu ni choice ni tondu mundu ndarakoyagira mucinga niwe urei tumetire matua niwe uratuaga itua ni ngumufuata niwe uratuaga itua ni ngumuhe namba ni matua na indo icio ithatu ni twaguo ni gucirora muno ni tondu indo icio ithatu nicio cira corrupt our morals na uria twagirwo ni gukorwo tuikara guku muhuro wario. Thank you. Values, habits and choices. Wow, powerful. Hey, Madam Catherine, nigwita murasha kanyesha manetie nake we kuratuika ate ninge ugakora ati andu aria twendete muno nio ningi turetigira our lovers andu aria tukoragwo nao nio turetigira kana ni ndirithie kurutira nguo hakuhi nake ahure mbica kana korwo hihi he video ararecord riria twi nake turekenia na ndagika o yothe riria tukahitania ri yakanja ku threat tisha kwaria ino ngiga na rimwe kana ndimirekereria bas ani andu aria twendete kurathi atia. It all boils down to what Dr. Lavarari ohoro wago. The habits we have normalized, the values iria tuikurukitie thi values iria tukurite nacio kana tui ni tui wega na uru tugacikurukia what do we call it tugoka thi ya meciria maitu ithu ni tui undu ucio ti mwega no ugaikora ugika because
the moment ndiria mundu ekuoya mbica yaku at that point ya kuoya mbica iyo ri mwari kiriko etigo mwari kiriko and even what we say the consenting adults issue is there but now hagakinya handu ati ni twakihitania we are not in good terms the person who was a protector the person who was bringing so much happiness and fulfillment in my life becomes a blackmailer girigana kana ndekererie ngiri twendi kana ndekererie riu kwanza ta Dr. Love agakimenyeka niwe wa kuria gutwira uri ihiko cigwikata ikurugama agakwira hutia kana ndekererie money on the box exactly and so it becomes a very tricky place tondu riu ri for how long will you be manipulated for how long will you be blackmailed and at that point what do you stand to lose na riu kiu nikio kiuria kiria ona njuragia youth atiriri from the choices that you are making ask yourself what do I stand to lose koguo ona we muiritu kana we andu mendugu-ini ni kwagirirwo gukorwo na terms and conditions iria cira govern relationships citu ndikuga ati andu mage kwihokana na andu no maikarani uria mangienda na relationships ini ciao but at that point ni haragia guoya munene muno urekirwo how much I can trust someone ona ndimwendete mundu atheru ni mukwirwo urekwira mundu how much can I trust atiri hindi iria hihi tukahitania ri he kindu ndagutumire ungirekereria and I lose so much ni wona koguo ri ugakora atiriri some of these experiences ri ginya we otari hori ni urekora wikirite ate wendeirio guoya no kagura no na hau niho heragwa atiri even as we in these relationships it is important to have human decency just basic human decency and to protect what we shared then if at all imefika mwisho whatever we shared then whatever we had then we respect that uhoro cio thire na tondu twari no gimo hindi yo twekaga maundu mau ri reke ogimo uyu umenyererwo no rugamirirwo hindi ria twatigana no ni turona undu muritu muno grown men and women actually ona ti ati ni young people Gen Z dokona makiruta mitugo eo but for us who are grown the people who know that these people are looking up to ni thwe tureka uguo millennials to be specific itwe ni thwe millennials thie kwe Gen Z ona aria marakoparent ni magiaka baby things didn't work marakoparent wega biu marakoparent wega muno maseparate issues itwe ni thwe tware manu no mwana uyu twageire mwana uyu no muhaka tumuparent na ni ukumona nginya magiuka cukuru na ka baby kao but they are not together come to us come to our world of millennials iria twaririo horo wacio childhood traumas uria twaparentirwo maundu maria uria twaikarire he undu augire horo wa riri speaking out kwiaria ni wemenya ni wekuukirwo ni mawina mathina marakugia who do you talk to because that is now another issue that we have in our society who is your safe space millennials mwakorire mukirite na maundu tukirite tutingiaria na anainge maragia maria ni wira munene muno marutite na ni wira munene muno merutire agikaria ni wona na riu ona thaisi ona twina awareness iyo ri and I thank God because therapy is being normalized now in our society kwe hindi nginya guthie kuona mutarani ati wathi kuona counselor ko wi muguru kona ni wana gathina guku etigo stigma ya mental issues igekate igatuma ndukarie na igatuma uikare tu na maruo maku maruo mau ri maikara thiini waku ri hario handu makauma na ndukamenya kama displace around ndukamenya kama project hariu but even as we encourage the self awareness even as we encourage speaking up we also need to ask ourselves who is that safe space who is the safe person to talk to kana ni wahu ni uke warie nanie ndita murata ujire riu ni Kate ndiragerera maundu maya na maya
And instead of being an umbrella to shelter you and to give you a place that you feel understood and seen, ukani record gaba gako record nigetha ona uria gakorwo ngihe uhoro waku angikagia nganja uguo ndamwira no thimu ngaruta ndio hii siwacha nikuplay usikia audio na nimaigwe na nimakaonekana akawahu. No, when you okay, you thought I was a very safe space for me. Even as we encourage talking, because it is important to speak up. Yes. Even that is what we are encouraging our children. Na Gen Alpha na Gen Z, ona matirani dugotinda makirwo meari. Twina unyumba, ni marearia na ni mare express, because their society and their world is helping them to speak. Thank you. Yeah. Good. Wowe kaundu gega muno tondu Janal fani ukumukunya nginya akurie kwani unanichuna mama kwani unaniangalia vibaya ti uria twaroragwo na maitho ati ni thogwa try that eye look that look and she will ask you, mom, is there anything wrong with your eyes? Your eyes are there's something wrong with your eyes. Nigea gukwe kana wagacautira wahana tora kiririmbuka calm down. They're even teaching us emotional regulation. Calm down. You don't have to shout. Tabete homoke murezi wa Kameme TV. Tuko tugicokereria ni thinashira na ndeka 27. Orerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye na bambaraia TikTok ama uende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Kiumbia giki tafariri-ini ya Kayuka Murimi turarima uriithi wa ngurwe nigetha tumenye ngurwe ni ire umithio na uhuthu wacio na urito wacio uhana atia. No must wethe irio njega na wakire ngurwe wega. Ngurwe ti mundu mugaga cie giko no itire giko. Murimi no ukona giko kuria kuiga ngurwe uria yagirire. Thaa mugwanja hĩndĩ kario gakanĩte ngũrwe cioge cithambio wega na gũthambio ciugo macoke thaa 11 moke rĩngĩ mahate mahe irio 6. I guess ngũrwe ĩrarĩa gũkĩra ng'ombe. Ũngĩthiĩ mbuci iria ciĩ Thika nyingĩ nĩ cia ngũrwe, ũtare cia ng'ombe na ũtare cia ngũrwe nĩ nyingĩ gũkĩra cia ng'ombe. Koguo ngũrwe ndĩrĩ yaga thoko. Andũ nĩ metĩkĩrie kũrĩa ngũrwe ona yarumwo yaikio rũĩ nĩ Jesũ no tũrĩaga. Nyitana na ithuĩ nigetha tũthome na tũtaũkwo ũrĩithi wa ngũrwe na umithio wacio. Tashokereria mireri wa Kameme TV thini wa studio tuna Madam Catherine, Councillor Catherine Rodumwe na Dr. Love. Turi ohe murashia
he ndeto nyingĩ mũno kana he mawoni mũno maingĩ mũno maratuthuka thĩinĩ wa maũndũ maya mothe na gũkonekana ai atumia aitũ rĩ kaĩ matuĩkĩte cheap atĩa marathiĩ na ĩrĩa ya ruruma no rĩu ningĩ ngacoka ngoria kĩũria yangĩkorwo Dr. Love niĩ mũraci ũyũ ũrĩa niĩ ndamuona rĩ nĩwe type yakwa ndinaingĩra box because of anything else ndaingĩra tu nĩ type yakwa mũndũ ũyũ ũranjarĩria rĩ anjarĩria wega kaũndũ itarĩ ndarĩrio na nĩkĩo niĩ ndaingĩra box thĩna wakwa wokĩra ha you know hĩndĩ ndĩronire karũgano gaka rĩ the first thing that came to my mind it is a story in the Bible ya mutumia ũrĩa wanyitirwo in the act na andũ makĩmugĩrĩria mũno na akĩrehwo nginya makĩmũrehera Jesũ mandaga kũmũhũra na mahiga na karũgano kau nĩ kabundithirie maũndũ maingĩ tongeragia gwĩciria atĩrĩrĩ nginya mũndũ ũrĩa mũthuri ũrĩa wanyitĩtwo na mutumia ũcio rũcinĩ rũu rĩ ona akĩarĩ hau na mahiga etayari gũikia mahiga and so even as you talk about this story wahota gũkora amwe mararia no harĩa matanatũngana na mũracio no rĩa matanagia na kanya ga gũtũngana na mũracio ũcio otherwise onao mangire video-inĩ icio and so going back to your question ati ni your type and it is okay but I have a question ono ũngĩtũngana na your type rĩ ririkana hena nyamu tugire hena kitu tutaga values hena nyamu tureta choices hena nyamu tureta habits ndĩroria atĩrĩrĩ ona angĩkorwo ndatũngana na my type thenya wa ũmũthĩ values ciakwa nĩ ciranjĩtĩkĩria atĩ rũciũ mũndũ ndatũngana nake ũmũthĩ no anjĩte nyũmba yake thiĩ mũndũ ũyũ one nginya ona tu wa bũrũri witũ koguo na ndiũĩ kana thiĩ kũndũ ta igongona kana thiĩ gwĩka atĩa ndiũĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ kũrora mũndũ ũguo tu na maũthĩ rĩ ndũngĩtua cira uge ũyũ nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ ena ngothi njerũ atĩ rĩu na ithuĩ tondũ twĩna ngothi nyũmũ rĩ ithuĩ mũretigĩra no acio mũtiretigĩra wanyita but hena kĩũria kĩu gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ values ciaku rĩ nĩma nĩ ciragwĩtĩkĩria atĩ no ũtũngane na mũndũ ũyũ na rũciũ ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake and then ũndũ ũcio ũngĩ ngeũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ in as much as nĩ ũraiga nĩ box I mean atĩ nĩ wona nĩ your type rĩ kwaya gũkorwo nĩ maitho maku marakũhenia koguo ti atĩ nĩ your type no nĩ tondũ wa physical appearance so your type rĩ warora tu physical appearance tondũ nĩ ndĩrakĩonaga we ararĩ mwanake tuge nĩ mũthaka nĩ mali ti mũcongi nĩ mali safi tingiuga nĩ mũcongi tondũ ndingĩonete mbica yake but or in as much as ũraiga we ũkorwo nĩ kwĩhenia ũrehenia ũkaiga atĩ this is my type nĩ tondũ wana mũndũ na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twaguo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga wĩyandĩkĩte haha atĩ niĩ ndĩ mũndũ mwega nĩgetha ũtuĩke in fact one of the things twĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ before na accept mũndũ rĩ nĩ mwaguo nĩ gũthiĩ for a confidence maita merĩ matatũ mana nĩgetha nginya ũkona mũndũ ũyũ rĩ abehaviaga atĩa ũkona mũndũ ũyũ rĩ mwĩ harĩa mũkawa mũikarĩte thĩ rĩ ara treat andũ atĩa nĩ mũndũ ũrakwĩra wewe waita tutashinda hapa because the moment you see that you raise your eyes no kayũria atĩrĩrĩ okay ũguo nĩguo aragĩria andũ na no aririe mũndũ ũguo na ngĩtioine nawe wega na ndĩ haha na ndũkũmaka ũkambia gũkorwo ũgĩkĩra questions mark no rĩu mũndũ ũyũ wacemania nake rita rĩa mbere na nĩ wetĩkĩra gũthiĩ kũmũbuata harĩa arĩ that for me it is a red flag na ngakorwo ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno wow nĩ arehe kaũndũ kega mũno ka perception yoria tuonaga andũ nĩ ũgwĩciria hau niho tũbĩrĩte andũ aingĩ rĩmwe tũkarora mũndũ tukona ũyũ ahana gũkorwo arĩ mũndũ mwega tukamuma thutha tukarora mũndũ na maitho tukona ũyũ ndangĩkorwo arĩ mũrwaru at the end of the day andũ magekora nĩ ũrwarire HIV nĩ ũrwarire STI ukarora mũndũ na maitho ukona ũyũ nĩ mũrata wakwa no ndĩmwĩhokere mwana wakwa ukamũtiga ugekora nĩ amwĩkirie ũndũ utagĩrĩire so
Perception tugaga ni muonere waku wa maundu na uria meciria maku. Like now when I walked in here, no muhaka ukorwo ni ufomire ya perception. Ona ni ndakuona uguo hari undu wikikire meciria-ini maku. Heka undu njiciririe. Heka no muhaka. Unjiciririe ati. Ona Dr. Lava ingira twacamania. Perception ni muonere waku wa maundu na andu. Na kwoguo ri uguo Dr. Lava rauga ri it is very rightly correct. Perception ni uria tureciria andu na ni hindire uhoro wa muracio ucio wa gitrendire no gitrendire and unfortunately bad news spreads and sells fast because as he said, I want to believe there were no's. I want to believe there are ladies who said no to him, but those are not captured. Etiko tondu nake ndangiendire gu capture ki that is not selling. It is not selling. Netiko na tondu hekiria ena motive yake na hekiria kia mudrivaga na motivation yake agika uguo. I want to believe ona agikauma bururi wao. Oke guku ari na drive na kiria kia mu motivateaga gwika uguo, which we are yet to know. Was he on some sort of revenge mission on women? Was he on maybe areda kuona I can conquer African women? Let me show how desperate they can get. What was his driving force? What was his motivation? Agioka guku. Haya ni agioka. Okari perception itu iria tukoragwo nayo. Hihi ona andu aria matakiri na ngothi teno twinayo wahu. Perception yo nini odabire kwiuria atiriri korwo muracio uyu arari mu Nigeria, mu Gambia, mu Mali, Botswana, o haha haitu Uganda, ni agire ni tungirete our sisters ni magira gerire boxi uguo no tondu already twina perception. And even to an extent, we are still colonized in our mind to think that they are superior than us. They are better than our men. They are way up there. Men are better, maybe. Maybe he's good. He'll take care of me. Yet, auga atiriri gutire mundu ukage yandikite. Gutire mundu koragwo yandikite hati. These are my values. These are my habits. And these are my way of doing life. No. No ni agiukire. Na ni undu wa maybe so many other factors that contributed to those ladies finding them there. It was an unfortunate situation. No nitwagereirwo ni ona ithu ni kwiuria atiri where did we lose it? Is it like are we the women folk, are we desperate? Is it the perception we have of these white men that maybe nimegugutikira kia than ego gikumenyerera na riu ri hakinya hau ri auga undu munene muno horo wa mutumia ucio in the Bible. She was almost stoned. Had Jesus not been there, mutumia ucio ni angiahurirwo mahiga na ndori afana ni ati nginya uria manyititwo nake kwanza ngwiciria ngomongo yake niwe ngiakinyite haha etiguo. And so you realize we live in a society that condemns more than restores. Etiguo. I don't want to imagine the psychological effect on one, those the ladies, women, their families, their children. On aria mena spouses, reke tuge hau ne andu agimo mundu ni ekudeal na mundu wake. Ciana iria ci hau involved ri. Na social media today is very ruthless. Social media is good. It is a tool that can be used very positively in our society. Yet when we flip the coin, it is a tool that is messing big time. Koguo mutumia ucio ri ona ni kuri angeru moete magathondeka tu memes. Those same videos riu igathondeka memes. And some using very derogatory words on those women. Yet, ciana ciao cieko cirio hau. Na social media tukiuga ndikaga ati ndiriganagirwo. Does not forget. Does not forget. Yes. Riu gwicia nirarehe kaundu kangi kariri ka exposure. Ni tugubata gukorwo turi exposed tondu ndonire mundu ngi ura analyze rio kaundu na rauga warora atumia aya ri amwe aria mara expose ri ndathiete kundu posh kundu gwa kirathi kia iguru mikawa miega guthii kugeria ku win
kurua atumia ya arathi na guku bara a certain part of the society and a certain social class of the society. Exposure ni njega no na tukiaragia horo exposure reke njuge atiriri thina uria munene turi naguo ni tondu number 1 ni turenda success na ihenya muno kwa akora atiriri ninataka kuomoka haraka sana and so I don't care njira iria nguhuthira but as long as ni nguomoka ni sawa I don't care and now that is a problem and a big problem. So ona tukeragia horo wa gukorwo na exposure na utuika turi andu maraimira na gukunja tukona ri reke tutige kwenda uhoro uyu wa utonga wa naihenya ni tondu utonga wa naihenya I think rikirikana kiugaga uhana ta mwaki wa mabebe unoguthiraga naihenya burukago have you seen people mawinite jackpot no tondu mundu aima from zero ndari handu besha taishio wasoka wamunengera milioni 10 so the first thing that comes to his mind nyonaga wahu ni muthaka no ndimwethe na besa no ndimwethe kiti nyonaga muthaka no and so one thing ngakwira atiriri mundu arathi gwetha wahu arathi gwetha kiti ariga tondu na besa tondu already ni toya atiriri andu aya ari ni marenda utonga wa naihenya koguo mundu uyu aigua besa ri ni aguka ihenya kuri nie ira ndangira njitikirire no tha ici aigua ni kindi na kio ri ni aguka ihenya kuri nie koguo ni ngwenda tugia atiriri uhoro uyu wa gukorwo tukienda utonga wa naihenya ni ugucungiriria andu gwika maundu ta maya but also again turi okarugaini gaka ka muthuri uyu racianire I think kindu kiria ndirathoma kinene muno ri ni gukorwo akienda gutuonithia atiriri niguo ground ihana and it's unfortunate ground niguo ihana which is very very unfortunate ati thiine wa andu aya kuri na mundu muhiku agatiga muthuri wake akamuhenia ndathika mucemanio fulani kamucemanio na niwe ni kwathie akaimira uguo and so na maundu maria mundu arekire ri ti maundu moru ni maundu mega the only thing undu uria muru tu arekire ni kuoya film without consent ya andu aya ni tondu ginya kuringana na watho wa bururi tu wa Kenya as long as ni mwaranirie na mundu na ndona muforce netikira hatire na mahitia me hau mahitia maria manene tu arekire no gukorwo akioya video atari na consent ya mundu tondu wanjoya video no ndikuhete rutha ndunjirite ni ndira ku record ni tondu korwo mundu ni arete andu ani a record mangirorire ri akamutu mangira henyukire uru muno matingironekanire and so mau ni maundu maria twaguo ni kurora then hena kindu kingi bado wakora andu ni marenda gwika atiriri ni marenda go prove a point mwaka uyu ni ndiraigire mwaka uyu ni go sign na ni tondu ri ndahingurie kanwa ngira andu mwaka uyu ni go sign I need to prove a point andu no nginya mamenye riu nie nginya ndina muracia riu nie ona horo wa ngothi nyau ndio nie tha ici ndadiru na andu a high class because you want to prove a point but as you prove the point ni gwithukia na ni muturire waku uratuika wa guthukia no gatuika wa gukorwo ugicokia values ciaku maundu maya mothe ndira tutikariganirwo at the back of our mind kindu tureta values and morals nicio turakorwo tukicokia nathi ati andu makorora uguo makona wi kindu gia tuhu ngirikaniro kiugaga mundu ukomaga na mumaraya price yake reduceagwo to bei ya mugate that is the word of God bei ya mugate and so hidio urageria go prove a point where reduce ta imagine ma reduce value yaku bei ya mugate it is so unfortunate na Ngai atuigwire amen magai atuigwire na tuteithie ni tondu
this is not right. It's not. And we should not normalize maundu tamaya. Reke haria tutarathi wega tukerana uhoro wa ma haha tutirathi wega nitugubatara gucenjia itondu twa gucenjia haria turorete ti handu hega. Hey, ni okiari horo bigia tumia aya mweri ni wauga amwe yao ni ahiku. Hugo he mudronera mutumia wake haka ngai. Ni mutumia wakwa nginya azumage erore kandi wake. Uye wakora maybe mutumia ta ucio ri ena muthuri wirutanagiria. Muthuri reka maundu maria athuri aria angimekaga tukiria mucii wake ni warugama no ni akora ati mundu ria ndirendete muno mundu ria ni nduraga thukumagira ndeta muthuri ati no anjike gikota giki. Why are we hurting our men? It is sad. Yes. It is sad. Tatuire tukiatwa mtu hati. No, that's a tight one. And I'll say that mutumia tosho agigakinya hau ri agikara haha ri akuhe hihi akuhe rugano rwake ri no a justify ciiko icio. We no mundu wothe no itarutha icio no ngikora kana gakiria sukari nige gukuhe itumi iria ciatuma karie sukari ucio ona okerite ngugikugurire kinare urire sukari niki. But what I'm trying to say, it all boils down to the values. Value yaku wewe ta mundu worth yaku, self worth yaku we ta mutumia ri. Because in as much as we are married, marriage does not mean to hano. We are not enmeshed. I want to believe Dr. Love neraga adwate, you do not lose your individualism and your autonomy wewe wahu nyendeta kit. Gehikyo nikimani dia losire my autonomy. Etiko nie values ciakwa na mitugo yakwa. Etiko koguo ri at the end of the day sometimes it's not even about the man. It's not even about the man. Na mutumia ucio na no korona ngimuria endete muthuri wake fiu. Fiu. Agiorio kana ni amwendete ni kurenge fiu ni ndimwendete fiu. No rekire uguo niki akuhe itumi ciake. Ngoma. Etigo of course ngoma niwe ugikoragwo culprit wa mbere kuigirirwo akerwo ni ngoma. But it also boils down to values na self worth yaku. Weri wiigirire thogora uriku ungitua guthogora nuri thogora waku uria we wihete ri ni uriku. What are your values? What are your belief system wita mutumia? And haha ni hore ukwiyuria tiriri, what am I also passing to my children? Nitiguo even as I parent ri na no marakiona ati matirona mathomaga na kuona na riu wega wa ciana riu kwanza na CBE ri it is more practical than theory. Ona muthomere wao thaici it is more practical than theory. And that is why they will even challenge you even at home. They see you doing something contrary to what you tell them. Including gutiga ngirathi ya mai haria ugaga ndigatigwo ugaga ukaigwa gikwira but mom I thought you said we should not put the glasses here. So if they can challenge you on such, they will also challenge you on your morals. Koguo ri value yaku it also it boils down to that. Maybe other contributing factors, maybe this is not we may not exhaust all that, but we have a breed of women in our society who are carrying what we call daddy wounds. Iroda. Ciafafa. Daddy wounds. Atoragethaga fafa. The significant dad. We have men carrying mommy wounds. Na ne he athuri the way they treat their wives. We urona mundu ena uru nawe no warora haria uru ucio umaga mafiufi ukarigwo niki wa mwikire no we ti wi akoragwo na thina nawe that significant woman in his life he undu mutumia ucio amwikire actions of commission or of mission he handu atihirio na atoraga kwite kironda kiu na tondu ndethie gukiruta on mutumia ucio maybe ona ndariho niguo egukiruta nao wewe ho daddy wounds mommy wounds and that is why I am passionate about children tondu mwana twambagiriria wounds icio turi anini
etigo no riu angikorwo no citikirwo kia kuma magikura teenager youth by the time arakinya marika nginya makuhikania ri he kawira arutire thiini wake ga self awareness agathia akimenyaga this is how my childhood has been, this is how I have navigated my life, and these are the traumas and the triggers of my life. Good. And remember, we said that when you don't heal, you bleed on people who did not cut you. For sure. And that is what is happening. We are bleeding. Waga kuhonia ironda ciaku, even emotional wounds. Ciaga kuhona, uguthie kurira andu angi matana gutema. Twina ndagika o ithatu, ngwiciria maybe no utwire wonekaga ku. Ni ngoragwo mwena wa Ngong'u, nikuo njikaraga na nikuo ndutagira wira. I'm also freelance, especially in schools. That is where I mentor the young people. And I'm available. All right. Yeah. Andu magigukinyira ata? Through my number. Yes. Yeah, 0724 726868. 0724 726868. Catherine. Good. Yeah. Dr. Love. Yes. Undu waku wa mwisho no twirira andu magugukinyira. Niguo. Undu wakwa wa mwisho nguga atiriri. No to reconnect na our values. Ni tondu no njuge there is hope even after a tree has been cut. So there is hope. Na no tuika wa reconnect na values icio wari nacio na undu uria ungiguteithia ri do not explain your behaviors, start examining your behaviors. Nduka explain mitugo yaku, abia kumithurima na kumirora atiri mitugo yaku wari ihana atia, values iria nyiteire tha ici ri ni values cihana atia, na ndurathira atembea na uri ni andu tura share the same values. Tondu one thing that will corrupt your values ni hindi ya wewe na values njega no ukambia gutembea na andu mena values wanyita. So no to tuike a reconnect na values itu na nitugutuika a kugacira. So ni ungienda ko nginyira nenda-ini ciothe cio kinyaniria no uthie wethe Willy Kinyash Dr. Love nigutuika a kunginyira Facebook, Instagram, TikTok, kuu guothe ni ukunyona na namba yako ya thimu ni 0731 72 75 76 0731 72 75 76. Willy Kinyash Dr. Love. Thank you. Thank you so much. Toko na kaida kega ona dinamenya mathaa magithie. You know, it's becoming interesting Yes. Thank you so much. Tokana no corona inywe Ngai amurathime mugithina mbere guteithia ndungata ciake. Thank you. Thank you. Mwirariri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno na twero muno tukao tukirora uhoro wigi values cito, habits cito na choices iria tura make o muthenya na twero ninge tumenyerere he ciana iratwirorera na cithomaga muno na kiria marona nie njitagwo wa hwa Karithi. Thengio ni kunjindorera ngakwendithirio tukumwega wiyuritwo na irathimo cia Ngai. Thengio nginya ni ara matigagirira ati tabarire no ni agukinyira na njira igwete. My producer James Shai, director etagwo Jackson. Asanteni sana. Ni tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda. Iroto njega and have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri.